Sasa tusimame hapa tugoje mchungaji. Kwina andu maime othe ne hingo no ina mai boro nataka nawe hapo wote acha watu watoke nje tafadhali, watu wote watoke nje. Kila mtu aliyeku ndani atoke tafadhali, mnaombwa kila mtu atoke nje. Mwathani Ngai we mutura muoyo na we urathimanaga giki ni kiheo kinene na irathimo ciako. Amen. Riu Mwathani ni twenyitira kihingo giki kia nyumba yaku, ni twahoya uria wothe ukuingira guku Mwathani arathimwo niwe. Amen. Jehova Ngai cenjia riu miikarire ona itura riri riu turaingira. Mwathani Ngai wa matu-ini rehe roho waku mutheru. Riu nigetha ndungata yaku akirithiria andu guku Mwathani gutuike kurathime. Jehova Ngai gutiri ukauma guku atari murathime. Amen. Mwathani tukihingura haha mundu aingira guku auma murwaru akahona. Mwathani oka na mathina Ngai ithe witu kamuninira. Jehova Ngai ni twakurira wigitine giaku kia unene. Harurukia hinya waku na wendo waku munene. Wira uyu rutitwo ni ndungata yaku nigetha andu aku mahoyagire ha. Mwathani ikuruka nigetha wike maundu ma magegania. Ni turenda riu gutheria nigetha Ngai yeherane na uria irari tene. Riu ituike Ngai witu wa matu-ini gate ya kuingagirwo nyumba yaku. Mundu aingira hoya Ngai ona ya maingira umuthi ni njui mekuinuka mari ahonu ona marithitio niwe na no undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twarathima Mwathani gate ino na haha ringagirwo ni andu othe. Mwathani riu twakwira uikuruke ngiharathima nayo harathime thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Mwathani twarathima gate ino na haringagirwo ni andu aya hatuike harathime riu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru.
Mwathani twarathima andu haha na ngeti ino irotuika ya kirathimo na ndikaiywo kana mundu arehe kindu kioru guku Mwathani ne nyumba yaku thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Mwathani tukwenda guita maguta nigetha giikaro giki turaingira ithuothe tutuike andu arathime. Watwirie kira gikahutio ni maguta maku Mwathani ni githeru na ni Mwathani Ithe witu wa iguru wende ndahoya nigetha utuike kirathimo kia bururi uyu. Riu Mwathani ndaita maguta maya Mwathani matuika matheru andu aya mahitukira haho marathime ona indo ici Mwathani ciothe urocirathima thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Mwathani twarathima ngeti ino na haha turingagirira Mwathani riu ni ha nyumba yaku kuma umuthi thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Twarathima Mwathani handu haha ngeti ino turingagirira ithuothe Mwathani twoka guku nigetha turathimwo thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Nende Bishop arenda kurathima ngeti ino uguo amirathima na maĩ na maguta nigetha matirie nigetha tuhingũrĩrwo tuingĩre. Nitukwenda kuhingũra riu Mwathani kuma muthenya wa umuthi twina thĩnjĩri aya na Mwathani mũthĩnjĩri ũyũ mũnene wa kanitha ũyũ Mwathani ũmũrathime. Twahingũra riu ngeti ino na nĩyo riu twahingũra thĩinĩ wa rĩtwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. maita matatu koguo andu aya mea mogucoka Bishop wenderia na mai matheru tukuhoya Bishop inyo tugutongoria mwena uyu andu aya mea ko makigocera hau nginya riria turiuka kuhingura Bishop wendiroka kanitha wothe na mai matheru maita matatu acoke oke na mwaki maita matatu acoke oke na maguta koguo inyo mugukorwo aria mukigocaga no Bishop tugukorwo hamwe nawe na athĩnjĩri atungatĩri nĩho tũgũthiũka kanitha ũyũ koguo andũ aya othe meherio tondũ Bishop nginya na thutha tondũ Bishop ena atungatĩri ũgũmũtongoria nĩgetha tũthiĩ tũhingũrĩte njĩra na angĩ matigwo makĩgoca nĩgetha nake Bishop ambĩrĩrie. Karibu Bishop. Wacheni tuombe tuanze sasa. Ndio tuajirie kurathima nyumba ino. Wacheni tuombe. Mwathani Ngai mwene wothe wewe ũtũraga muoyo. Rĩu nĩtuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai ihoyo. Ĩrĩa Mwathani rĩu tũrenda kuma ũmũthĩ ĩtuĩke kĩrathimo. Nĩgetha andũ aku Mwathani ti nyũmba yakwa kuoga ũguo nĩ yakũhoyagĩrwo. Mwathani rĩu Ithe witũ tũrĩa watwĩke tũrathimage indo icio ciothe cia hekarũ yaku. Tukarathima indo ici ciothe ciĩhananagia ithuka-inĩ na arĩa othe mararutĩte wĩra ũyũ Mwathani nĩgetha tũcitherie. Rĩu Mwathani ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ tũgĩthiũrũrũka nyũmba ĩno onayo mĩthiũrũrũke. Mwathani onayo ũmĩtherie reke ũmũthĩ gũcenjia ũmũthĩ. Ũmũthĩ itũũra rĩrĩ na kanitha ĩno nĩgũcenjia. Mwathani Ngai wa igũrũ ĩkaga andũ kuma ũmũthĩ. Mwathani marĩa ũkenda kũrathimĩrwo kuo wewe Ngai wega. Wahoya wega waku na ũthiũ waku na ũtũkĩagĩrĩria Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ na no ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Guothe tũgũkorwo tũkĩgoca atungatĩri mũrũngamũ thutha wa Bishop na tũgũtongoria
tũcoke gũthiĩ maita matatũ na maĩ matheru, tũcoke tũreherwo mwaki nĩgetha gũkũ gĩtuĩke kĩgongona. Thank you.